Mwĩrĩ wa Jeff finally nĩũthikũririo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mĩhang'o ĩtabanirio nĩ maabithaa a homicide na oho manyitanĩire na Chief Government Pathologist kana na rĩtwa rĩngĩ mũthũrimi wa mĩĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũgwĩtwo Dr. Johansen Oduor, nĩo makorirwo magĩtabania mĩhang'o ĩno ya gũthũrima mwĩrĩ wa Jeff afresh na oho gũthikũria mwĩrĩ wake. Na matikiuma wika, Akenya aingĩ mũno nĩmegũkoretwo makinya gũkũ kaburi-inĩ ka Jeff Mwathi gũkorwo makĩenda kũ witness Jeff Mwathi's exhumation na oho makĩenda kũmenya kana riboti nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrekererio mũthenya wa ũmũthĩ after Jeff's body was examined afresh. Ona nginya aciari a Jeff, mami wa Jeff and also the dad to Jeff, ona nginya Samido na other family members na friends a family ĩno ya Jeff Mwathi onao nĩ megwĩkinyĩtie na othe nĩ makorirwo magĩeterera nginya rĩrĩa DCI homicide na pathologist makorirwo makĩrĩkia mĩhang'o yao ya gũthũrima mwĩrĩ wa Jeff afresh. Na thutha ũcio, thutha wa gũkorwo makĩrĩkia, pathologist ũrĩa ũkorirwo agĩthũrima mwĩrĩ wa Jeff nĩ akorirwo akĩheana a brief update ĩgiĩ the findings thutha wa gũkorwo agĩthũrima mwĩrĩ wa Jeff, na nĩho akorirwo akiuga atĩ thutha wa gũthũrima mwĩrĩ ũyũ wa Jeff nĩ marĩkire gũkũrana atĩ nĩ warĩ na nguraro nyingĩ. Mwĩrĩ wa Jeff nĩ wakoretwo wa suffer some injuries, na oho akaumbũra atĩ injuries ici imwe nĩ ciarĩ cia mũtwe na oho nĩaunĩkangĩte ciĩga ingĩ. Na nĩ riboti kana ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ Chief Pathologist, Chief Government Pathologist Johansen Oduor, ũrĩa nĩwe ũkorirwo agĩthũrima mwĩrĩ wa Jeff. Na thutha ũcio, thutha wa DCI gũkorwo makĩrĩkia mĩhang'o yao, mwĩrĩ wa Jeff o rĩngĩ wathikwo. Na all this time Akenya makĩ witness na oho nginya aciari a Jeff na also a Mercy Nũngari a Samido, arĩa othe megwĩkinyĩtie gũkũ kaburi-inĩ ka Jeff Mwathi makĩ witness Jeff Mwathi's exhumation. Na oho mwisho mwisho Jeff Mwathi akorwo ogũcoka gũthikwo o rĩngĩ. Na Naomi Jeff rest in eternal peace. Oho tũgĩthiĩ ona mbere gweterera riboti ya DCI, na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.